Tuoka kumurora tondu muri andu aitu riria mwina thina ona ithu twina thina na nie ndi mutongoria wanyu ndingikoma mwina thina uria mwina guo na ndi guku nigetha tubange mibango na governor na ma minister maitu na MP na andu othe tutige tuona andu aitu ni maikara na njirere yagirire na ni tuguteithania kahinda gaka ka thina na tuoka na ngacibu kumugiria maithori tondu ona inyu riria twari na thina twakaya ni mwatwitikire ka mundu atwitikire ile mudi atwitikire rucine tene riu na ithu tuoka riria mwina thina mwakaya tuoka kumunyitirira tondu niguo kwagirire tondu wega nduri wari hona uru wega uri hona ki koguo na inyu riria murathinika na nikio president witu William Ruto na niguo amwendete ajira njuke ndimwire pole na ajira njuke guku na ma minister ya na governor tuhakikishia andu aitu ni mamenyererwo na ni mateithio na ni matangikirwo na ni maikara na njira ile yagirire tutafanya hivyo watu wetu eh niguo andu aitu niguo nimugukienda tugithirire guku na mburi noma ile tutikire na timia na ciana ni tutige kung'ang'ana na mai maya mai maya mena fujo muingi muno niguo na tutihotana na fujo ya mai mudu emenyerere tondu wina family wina twana turakubatara wina mutimio urakubatara wina muthuri urakubatara we driver we na ngari uhetwo wira tiga kung'ang'ana na mai rekei twemenyerere Thank you.
Tuoka kumurora tondu muri andu aitu. Riria mwina thina ona ithu twina thina. Na nie ndi mutongoria wanyu ndingikoma mwina thina uria mwina guo. Na ndi guku nigetha tubange mibango na governor na ma minister maitu na MP na andu othe tutige tuona andu aitu ni maikara na njirere yagirire. Na ni tuguteithania kahinda gaka ka thina. Na tuoka na ngacibu kumugiria maithori tondu ona inyuri twari na thina. Twakaya ni mwatwitikire. Ka mudi atwitikire. Ile mudi atwitikire rucine tene. Leo na ithu tuoka riria mwina thina mwakaya tuoka kumunyitirira tondu niguo kwagirire tondu wega ndu riwari hona uru wega uri hona ke koguo na inyu riria murathinika na nikio president witu William Ruto na niguo mwendete ajira njuke ndimwire pole na ajira njuke guku na ma minister ya na governor tuhakikishi andu aitu ni mamenyererwo na ni mateithio na ni matangikirwo na ni maikara na njira ile yagirire tutafanya hivyo watu wetu eh niguo andu aitu Neguo. Nemo oke ada to gitirire guko na mbure noma. Ide tutikire na timi ana ciana. Ni tutige kungangana na mai maya. Mai maya mena fujo muike muno. Neguo. Na tutihotana na fujo ya mai. Mudu emenyerere tondu wina family. Wina twana turakubatara, wina mutimi urakubatara, wina muthuri urakubatara. We driver wina ngari uhetwo wira tiga kungangana na mai. Rekei twemenyerere. Thank you.